Keziah wa Kariuki nĩaria no ndanonekana arĩ mũkenu mũno nĩ ũndũ wa marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere. So much has been going on gũkũ social media, ndeto ciake na kĩengei gĩtambio na njĩra nene mũno, na nĩ ndeto akorwo akĩaria. Keziah auga we ndarendaga kwaria makĩria rĩrĩa andũ othe mararagia, akiuga mararĩtie nginyagia akaga wa kuga. Akĩaria akorwo akiuga she has gotten a chance to talk, na auga atĩ nĩatĩkĩte mũno nĩ ũndũ wa kĩengei gwetha mahinda gukorwo nao, her and her child. Akiuga kĩengei is a gentleman. Keziah akiuga muthenya urare mwega na andũ nĩ aingĩ marakorirwo magĩtũma muthenya ũcio kinyanire, na araria ndeto ciĩgiĩ muthenya ũyũ maragĩ celebrateaga 9th birthday ya kairĩtu kao na kĩengei. O ta ũrĩa mũthee kĩengei arakorirwo akiuga, Keziah nake nĩ auga atĩ ndeto icio ciothe iratambagio gũkũ social media ni mushene tu. Niliongoja bloggers wamalize ndio basifunike yangu. It has been a beautiful week for my daughter. I would wish to appreciate Muthee Kiengei for being a great daddy to us. You are a gentleman. Na nĩrakorirwo akĩikĩria Muthee Kiengei sifa nyingĩ mũno. Komenti agĩkorwo ĩkĩamũkĩrwo nĩ Kiengei mwenyewe, na agĩkorwo agĩcokeria Keziah wa Kariuki na monekana kwaranĩria o wega. Ndeto yagĩkorwo ĩgĩcanjamũra macambĩki. Ĩtĩkĩra tu turn on notification yaku na gũsubscribe